Nĩ rũhũĩte thutha wa kũhingĩrĩrio nĩ arĩmi mwena wa rũgongo o atĩ gũtirĩ maĩ mamakinyagira ũndũ ũrĩa marauga ũmareheire mĩtangĩko ya mathĩna ma maĩ. Njega Wambui nĩwe wĩna riboti ĩno. Rũĩ rwa Sirimon rũrĩa rumaga kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya nĩruo rũheaga maĩ aikari a matura ma kuma Umande nginyagia Naibor, no kwa ihinda rĩrĩ rũtiraikũrũkia maĩ, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte aikari makiuga ti kũhũa rũhwĩte nĩ kũhingĩrĩrio mahingĩrĩirio mwena wa rũgongo. Rũrũ nĩ rũĩ rwa mũgumo, rũrũ nĩ rwa ikando, rũrĩa tũtahaga maĩ naguo, na kwa ici nĩ mũhinge, no hingĩtwe nĩ arĩa marĩ ma rũgongo. Kana no metĩkĩre matũhingũrĩre rĩ, indo citũ itingĩkua. Ithio nĩ thirikari, ũrĩa maĩ mangĩhingũrwo maikũrũka tondũ rũĩ rũu nĩ rwa Ngai. Rũĩ rũu nĩ rwa Ngai, ti atĩ nĩ ndemu ĩrĩ haha atĩ no nginya kahingwo. Nĩ hingũrwo maĩ nĩ mahingũrwo tũnyue maĩ. Nginya indo citũ inyue maĩ, ona ithuĩ tũnyotoka tondũ ithuĩ tũnyotete mũno. Thirikari ya Hasra nĩ tũramwĩhoya ingĩrĩrai ũhoro ũyũ tondũ ithuĩ tũtirĩ na thĩna wa maĩ. Nĩ rũĩ tũhingĩirwo na rũgongo nĩ arĩa mararĩma na rũĩ. Maugĩte maĩ macio makoretwo makĩhũthĩrwo mĩgũnda-inĩ mĩnene ya mahũa, makĩongerera atĩ kũgathĩkĩtwo mĩberethi kuma ndaraca-inĩ ya Sirimon barabara-inĩ ya gũthiĩ Meru. Nĩ ndũĩ igĩrĩ cingĩirwo na rwĩtagwa Sirimon na cingĩtwo nĩ andũ arĩa marĩmaga rũgongo na nĩ athũngũ. Niĩ kwoguo ndĩroria ndĩ mũikari wa gũkũ nginya ciana citirĩ maĩ. Arĩa maregurĩtaga njũĩ gũkũ itũra rĩrĩ ritũ rĩothe kuma oti maĩ gũthiĩ nginya kũndũ gwĩtwo na Rumoro metagwo North Water Service Board gũkũ bũrũri-inĩ ũyũ witũ nĩ magĩrĩirwo nĩ kũhakikisha mena andũ maretwo Waruma na chairman witũ wa Arua wa rũĩ rwa Sirimon mahakikishe rũĩ rũrũ nĩ rũraikũrũka. Tũrĩa tũnini twatigara maratarĩria makoretwo makĩgayana gatagatĩ kao na nyamũ cia gĩthaka kuma rũnyanjara-inĩ rwa Loldaiga. Rĩu rĩ maĩ marĩa no mo tũratahĩra ng'ombe citũ, no mo maranyua nĩ iti cia gĩthaka, na no mo tũrataha tũgathiĩ kũrugĩra ciana citũ namo, na no mo maya maranyuo nĩ njogu, makanyuo nĩ mbogo, na ng'ombe citũ no mo ciranyua. Rĩu niĩ nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno. Rĩu niĩ ndĩroria thirikari ĩingĩrĩre gatagatĩ. Morĩtie honge cia kũramata njũĩ bũrũri-inĩ rwĩtĩke mbu ĩrĩa ĩ matũra-inĩ maya na mamateithĩrĩrie gwetha kĩhonia. Na tũroka thaa 11 cia kĩroko, o mũtumia wothe arakorwo hamwe na twana twake nĩ thĩna ũyũ wa maĩ. Na gwakorwo rĩu thĩna ũyũ maĩ maya marathirwo tene, nginya gwĩthamba nĩ thĩna. Gũkũ nĩ itũra rĩa Mũramati, na tũtirĩ na maĩ ũguo na nginya mbũri citũ itirona gĩa kũnyua. Ona mũngĩra gũkorwo gũtirĩ kĩndũ gĩa kũnyua, ona tũnini. Ribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Ministry ya Kĩgĩna nĩ ĩrathondeka watho mwerũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo kũhanyũkia wendia wa shares cia thirikari kambuni-inĩ iria itarathondeka baita kũrĩ aigithia kĩũmbe. Makĩria ya kambuni 25 iria irĩ rungu rwa thirikari nĩ ikuhetũkĩtio kũheanio kũrĩ aigithia kĩũmbe nĩ komishona ĩrĩa ĩtabaragia mĩhang'o ĩno. Ministry ya Kĩgĩna rungu rwa Professor Njũgũna Ndung'u nĩ iratwarithia mĩhang'o ya kuoya mawoni ma mũingĩ megiĩ watho wa kũrũgamĩrĩra ũneani wa ũramati wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe. Mawoni nĩ marĩkĩtie kũnganio kuma mĩena yothe ya bũrũri tiga Nairobi, Kiambu, Kajiado na Nyandarua, kũrĩa mawoni makaheanwo kiumia gĩũkĩte nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC Nairobi. Watho ũyũ wĩrĩgĩrĩirwo gũthondeka rũhonge rwerũ rwa kũrũgamĩrĩra ũneani wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe na kweheria komishoni ĩrĩa ĩrĩho ihinda-inĩ rĩrĩ. Rũhonge rũrũ rũrĩtongoragio nĩ bodi ya andũ 9 na mendekithia mayo megiĩ wendia wa kambuni itiganĩte cia thirikari marĩhetũkagio o rĩo thutha wa gũtwarĩrwo minista wa Kĩgĩna gũtarĩ gũkinyio bunge-inĩ. Uneani wa ũramati wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe wĩrĩgĩrĩirwo kũgucĩrĩria aigithia aingĩ bũrũri-inĩ, kwagĩrithia mũrutĩre wa wĩra wa kambuni itiganĩte, kũriũkia kambuni iria itakoretwo ikĩandĩkithia baita nĩguo kũhotithia kwĩrũgamia, hamwe na kũhotithia thirikari gũthondeka mbeca kumana na wendia wa gĩcunjĩ kĩa shares kambuni-inĩ itiganĩte. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na kambuni 26 iria irĩ rungu rwa thirikari iria iremetwo nĩ kwĩrũgamia ũrĩa kwagĩrĩire na thirikari ĩrenda kũneana ũramati wacio kũrĩ aigithia. Imwe cia kambuni ici nĩ komishoni ya wendia wa nyama bũrũri-inĩ KMC iria ĩterevagwo nĩ thirikari igana kwa igana na ĩrĩ rungu rwa ministry ya Ngirigasha. Thirikari no ĩrenda kũneana kĩganda kĩa iria kĩa New KCC
hamwe na bengi cia Consolidated na National, kuria ruhonge rwa NSSF rwina shares gicunji kia 48. Kambuni ya uthunduri wa thitima KenGen, kambuni ya utambia wa maguta KPC, onacio iri mutaratara-ini wa kuneanwo kuria aigithia kiumbe. Kambuni itiganite cia uthondeki wa sukari hamwe na cio Nzoia Sugar, Muhoroni na Miwani ni imwe cia iria thirikari iri na itanya ria kuriukia thutha wa kuneana uramati wacio kuria aigithia kiumbe. Kambuni ici ciirigirirwo kuneanwo kuria aigithia thutha wa watho mweru wa guthamia uramati wa kambuni cia thirikari kuria aigithia kiumbe kuhetukio, riri president eranire kuneana gatagati ga kambuni 5 na kambuni 10 gugikinyiria mwisho wa mwaka uyu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Na hau niho tugutirihira mutamburuko itu wa mohoro wa Inooro hwaini. Mutamburuko ngene wona cihanda thaa 3 thii na mbere na guikara mitambo-ini ya Inooro TV. Mutauri tuna njira ciko Stanley Kinyanjui njira ko Ken Wakora. Nititagwo Jabi wa Jao, tucemania thaa 3.